Huyo msichana alikuwa amelelewa na akakuwa na akawa mkubwa kufuatilia ile maagizo ambao wana agriculture huwa wanasema. Fertilizer ajuete chothe. Starter. Inoforia. Neno egekerago irio cia kurakura. Icho chothe gutiri kindu atekite atia. Nikiaretwo wa ngirigaca. Yes. Na muthuri chakaga natiganewe. Ni muiretu ndingiarugama. Natiganewe. Ndingiarugama. Gutiari thimu hindi. Aca. Riu thaa ici no kuoya thimu. Yes. Uhoro geka atia? Uhoro gathira. Yes. Agithii ni muthuri wetagwo Steve, tumutaga Steve wa Waira. Kamau. Ndageithika muno. Ngageithia mani gitoero. Geithia mani gitoero. Mani gitoero ria geithika. Ndarakiuga ni akwarika haria haretwo Ole Palazzo. Ole Palazzo iria iharia Muguga. Haria Muguga. Marahingura Thursday. Very good. Marahingura Thursday. Kwa uhoro cho ni uine. Ni ndamwititie kawira. O Steve ni ndamwititie kawira. Agika atia? Akinigino. Agikuigino. Akiona ta itangihota kuderiva. Atalijua jiji. Na ndoine ni king of Mugithi. Atalijua jiji. Yes. Ni Thursday no ndina mukwa othe. Ndathio na mbere iginoete muno andu acio na tari andu guku the Steve yathio maiginoete muno andu metagwo gitoero. Yes. He muthenya okoria atiriri akinyiri atia hau nduonaga agikura. Nduonete agitembea. Alifika pale namna gani? Kiaje? Yes, akivipi? Niambia nikusalamie sana. Magakora una DJ Karis. Na mundu wetagwo Tony Young. Very good. Yes. Very good. Ndacoka ndero gwithia muthuri twitaga Mr. Paul Kabeo. Na kenjira Saturday mena mundu wetagwo Matthew Junior. Mundu wetagwo Mr. Kioi. Magua Kioi. Magakorwo haria twitaga Muigaini. Yes. Isato. Ndigakihitukira hu ngiuma wira. Reke njugerie no ngijangagera hotonga korwo nyumite Juja. Na nire muthia hau Muigaini thia onanie. Yes. Andu acio ni andu ega na ni atugi. Na meka nyama kega. Ega biu. Magaicoka rwimbo no tuhoreru. Na ga service ona kori. Na acio no andu aria moikaine mahoragia rwimbo nigetha twambe tuigue news. Iwa mera na haria atiriri. We nigetha. Manager nigetha. Riu nitui ora tugithikiriria mundu gwitwo Jude ndebethio Jude. No kamba kuhorio. No nginya kuhorio. Tuigue maundu ta maria ukuheaga thaa ici. Twanjira ati ndindi nikieka. Ndindi. Kuna mtu amechaba makofi. Ndindi. Arwa kurwa. Asa. Ogukorwo na mero ndakiuma na press. Ya People's Party. Yes. Neima na people, neima na press by the press conference. Wathi ati press ni tondithikiririe kirie kugaga. Ne atamburana na tarura ngiro ngi nguo king'ang'aire ndungiuga mari arata ndikurwa mekurwaga aca na niki ndugitwe horo ria kwagiria na ithe gwirire atiri tabarira ni andu agima ithe tigera na kuria kona-ini. In short ni riri ndiri neima na press conference umuthi ya kiama kiu giake gia People's Party ti ya kiama kiu giake kiama gitu ithagwa ya kiama giake ya kiama giake wekira kiu giake ri Tuthie kahora. Yes. Aimana press conference. Ya kiama giake. Yes. Gia People's Party. Na agika press ri. Address ri eko address agere. Yuma ya ko address mundu itagwo mubunge wa Gikuyu. Uyu Kimani wa Ichung'wa. Amutambura wega biu. Aiga nio ino wari wa mbere. Kuga rigathi aingatwo. Aucio ti horo wi hitho-ini. Ndaragitwira maundu maria tui. Ndu ngeuga. Acoka iga atiriri. Nio inwe wari mundu wa mbere. Kuga Ndindi Nyoro arutwo chairman wa committee ya budget. Hau tutiui. How to do it like serious? How to do it? Yes. Ndindi acoka mwira atiriri. Advice icio arageria kurehe kiama-ini gia ko advice kiama gia People's Party ri. Riu Kimani arageria ko advice kiama People's Party. Kimani arageria ko advice People's Party. Ero advice icio ri. Katuikete indu atia. Ero advice icio ciake ri. Aitwarire kahurubaro kau kao kagocu. Ni na koi.
niguo mekwiranaga yes okay nicio borane nijuaga nicio borane umuthi gwatinda wega umuthi ona uria gwatinda nginya ona kuria mwena wa Naroko ri na guku Nairobi ri kuria Naroko kwi mundu ugire hamu na Jenda hamu na Sera na hata hamu na Akiri nene kumekwiragwo matigukiragwo na makiuma mwena wa matakiuma Naroko ti ala makiuma na guku tio megukiragwo aya opposition na kesifu na igatiri yes we wicirurana tire mo Kenya otoya Jenda itu ni imwe we wicirurana yes cia ikadio guikadio no ritu gitirifu-ini kiria gitagwo gia siasa yes na siasa ri hinda ri ngenagia muno mundu athigaga akiamwaki agathi mundu guturi gathi aragerire Murang'a aratiga akiamwaki na guko nginya umuthi na ira no mararagia na ni kuma na mirurungano ya atumia wajoria ukwaragia no haitu ukwaragiria atumia o mutumia u no awanyu ina nake kwaya ugitiga ona wimenere bwa Murang'a ri no acokeria ndindi na ni aramukongia njiririte auga atia ni aramwirite ni wekaga ni gukihingura kia mai ni amwira ni hypocrite no hypocrite wimenere puno waiga ni hypocrite amwira ati ona mutumia ucio ndendaga itheru arerite rigathi muthenya ungi aramwira ati ngakuhurira hakunja we ngakuhura reke nguteithie ngwire tiga uguo wituite ndiroka hau hakunja reke ngwire ukagirio maithori-ini ciana ngutambure wega nguhurite mbara reke ngwire andu magakuona magakuiguira tha kira ngua ina ke kuru weno riu eiga atia amwira atiriri riu mumbunge ucio women rep wa Murang'a erandindi atiriri thuru guku social media koguo ndekumwira kamero-ini aca ni kwandika andika amwira atia amwira riu we hypocrite tondu akiugaga rigathi ni brother yaku thaa ici ni atuika brother yaku no hindi ya impeachment yake ri gugiikio yes kana no ri you never show up koguo ri ndwaworiaga you were okay with the both side kuria mwena uyu gwika atia koguo tige gwi pretend thaa ici ati rigathi ni brother yaku na riu hau harokira ha tondu nake nake ndindi ni agicamba ume kiama kimwe na ndindi ndakiri kiama giki yes ni mugue wa utuku agacokerio nduku ucokerio haria wokira riu ni tawe tondu riu ndireherire haria turari nawe na Katari nawe ni mwatigwo na Katari ndacamba katoge gika atia ukamudefend no no igua no ambite kunyandikira message ya congratulation koguo riu urenda kuga uhoro ucio wa Beti umite Gikuyu ndageria kuona na simerio yaku umite Gikuyu nimeria kuria kuona na gitowero yes koguo uhoro ucio wa wikia ritho ndawikia ritho ngona atiriri ndeto yo yothe rugia korwo yumite Gikuyu ndeto yo ya macokio ya women rep ri ni gucokagiria ndindi through ndindi uria kwirite mubunge wa Gikuyu yes sai ni ciumburane ni sai kabatindikane yes kabatindikane ithuĩ tũrĩ o gũkũ niĩ ona njiguaga wega mũno nĩ ngiraga kwanja especially Murang'a na Nyeri hĩndĩ ĩrĩa ironana rĩ rĩu kwanja andũ a Murang'a nĩ andũ marakaraga mũno yes tondũ andũ a Murang'a makiraga makauga tareke tũraniai wega tũgĩcagũra mũtumia na agĩtuĩka women rep mũgĩcoka mũkĩmũhikia mũgaikarage nake Nyeri andå a Murang'a gatikoe agakora tuikia cokio Nyeri Murang'a baregenaga må ndå witå må kä oya må kä oya må gä twara Nyeri no nä arutanagä ria ageragia arehete kå rä a kwanyu ngirima å ndå iguä te o må igie kå u kwanyu icagi hau hanyu kä haitå ndiguä te maita maingä nyonaga ndiraga na ikundi cia atumia haitå no koru haitå ngirima ndie ndaigua gå ka gwake onacio megwä kaga atä onacio må inaga nao kwaya gå tirä kä ndå makwä rä te mamå kä rä te no makorwo manetwo twa må huko
Ndona araigua no kamĩene ĩyo ya Kandara kũu nĩ ndĩkĩiguĩte nĩ agũkĩte akaheana mboco akaheana mĩrengeti wega yes tuthiĩte wega ona nĩtuĩka kwĩna statement ĩngĩ ĩkarutwo ĩkonainie na ũhoro wa gĩthurano yes gĩkĩ tũrorete kĩa 2027 tondũ mwena wa opposition ndũrĩ ũratuĩka kuiganira it is not contented wakinya ni horo wa uria ethiko ni ara handu maundu especially ona no tuge maundu maithurano iri koretwo ithuranitwo ri ni ukoretwo na maundu maingi muno maria tungiuga ona kamiti ya ithurano ni yago gukorwo yukirite na igakorwo very vocal na tukorwo vocal igakorwo ginya steadfast na kweana woni mukinyaniru ukonainie na maundu maria tuonete megamainie na ithurano no riu haria tugikinyite ri eke twirorere tondu ithuĩ tũtirakĩrũgama twĩ haraihu we are spectators tujiangalirie na tuone ni namna gani yes ni ona korwo nĩ kũrio ni hakwa personally yes korwo ni Simon ni hakwa personally ingiuga andũ atĩ othe mũndũ ũrenda kũrũgama gĩtĩ kĩa president marũgame nĩ arũgame yes gũtirĩ ũkagwa kwene akagwa gwake wasimama wote uria kwenda kurugama ni arugame riu ni arugame Ndende arugame Rigathi arugame Karonjo arugame Matiang'i arugame wote Sifuna arugame acio othe me thĩinĩ wa opposition JB Mũturi arugame marokerwo wega kĩroko kĩmwe yes rĩu ũkĩona tũrĩkĩtie ũhoro ũcio rĩu ũhoro ũcio ũrĩkĩte atĩa oguo nĩ tondũ reke tuone tũrĩ ũkũraihu thikũ no tũratara rĩtigarĩte kĩndũ thikũ 300 me kĩndũ ma 49 nĩ kuo irĩ rĩu slowly and slowly yes nĩ tũgũkorwo tũgĩkinya hau reke tũkĩonane nako na ona reke tuge siasa njega igakorwo ya next year yes iyo nĩ igakorwo siasa ĩrĩa njega ya next year tondũ tugakorwo tukimenya kana mwena wa opposition ire nĩ magakorwo monete mũndũ ũmwe nĩ magatwe presidential candidate yes na mũnini wake na makĩgayane thirikari ndĩ thirikari no nginya hũranwo ndari ndari nĩgetha gwatuĩka ona no nĩ ahũranĩtwo ndari yes gũcoka gũtuĩka mũndũ ndake ndarakira nĩ araria mũno aritindo agitia na ithindo nduhorere nduneirwo nduhorere tuka nĩ araria ki nĩ araria muno akaria muno katuona rũcio ndaigua DCP ĩkũrĩa mwena wa Gĩkũyũ tukionera gwathi hindi ũngĩ nĩ kwagĩire na kĩndũ gĩtagwo mshike mwena ũcio but they managed gũgĩka mũcemanio kũu Gĩkũyũ yes reke tuone what will happen okorwo nĩ rũcio makĩrĩ na mũcemanio mwena ũcio ndaigua nĩ kĩndũ ta thaa 9 tuone what will happen rĩu by the way umenyage Ngai akĩrĩ mwega tondũ no ũkorwo ngĩrĩ party ya goons cia Mũrang'a ningĩ rero ndĩibange no Ngai tu arona ka tongi tuika party nĩ hana kũneana mĩtĩ ya ici hana akuga mũtigacoke gũkũ mũtoragĩte rĩ mbeca icio ciauma na mu make sure ngari icio nĩ cioragwo macicio mu make sure ngari icio nĩ cioragwo icio ciatũrĩkangio magũrũ rĩu hũragwo mbica gũkũ nĩ TV kũhũra the most dangerous goons from Mũrang'a ũkoneka ũrorete watuĩka na waragia na ũkaria na yes ona tũraiguire na gũkũ wĩtagwo Homa Bay rĩu nĩ Ngai akorwo atĩ Ngai nĩ mwega yes tondũ rĩu ona ũkorwo na ithuĩ tiga nĩ mwathani no ũkorwo tũngĩrĩ acio rĩu onaga mekĩrĩte tũkobia tũinagĩre mwecimiwa nĩwongera banga dancers Gĩkũyũ ũkainĩra Rigathi o Ngai akũhanĩria maũndũ mamwe ma kũhũthĩka Simon atĩ wĩha bangira andũ acio wenda igana ndĩrenda andũ 50 ũguo na mekĩre ngobia na uniform nĩ ũkwenda 80 no moneke nĩ ũkwenda wanu 20 Can I tell you something? Yes. Tiga nĩ andũ matamenyaga nona thirikari ici cia county na kũrĩa kũngĩ yes nĩ kũrĩ thirikari ikoragwo na andũ employed yes no anyita matirutaga wĩra kũu no makoragwo me party ya andũ arĩa anake arĩa mahũthĩkaga but they receive kĩndũ gĩtagwo mũcara monthly salary yes si mekuo
mekuo ndanacemania na mundu akanjira yes akanjira ngania nangania mamukagira musara mwico-ini wakiria guria thirikari-ini yes cia county no ri mundu ucio atuika ati ni mundu wake ni nguni ya governor nio mahuthikaga hindi atuke for example hindi ria governor ona kana mubunge ona kana anyone ekwenda guthararia undu wa mundu yes nio mahuthikaga na ti ende mambiriria thaa ici ni hindi maraumirire riu uria kumira urore ona mahinda marari ho ri micemanio no irathukagio na ti ino minene micemanio iturite thukitio nginya members of parliament ungituika ati hi ni uraspire giti kinene kana hi ni uraspire giti kinene micemanio ya governor tarendo rira mena farakano gatagati gake ringi na mujumbe yuru cia muthemba ucio andu amaturite kuna some of them by the way marari ambia cia muingi yes to they are employees yes mundu ucio ndio wira gwatiriri tuhaririria andu aigana ona ni tugathie kuna na ni kuri timu ingi by the way nayo itagwo timu ya mobilization they know county government these guys are receiving salaries yes every month mundu ucio ndari wira arutaga no account yake ni ingira kanyamu yes umukoraga broti ucio ni mobilizer mobilizer na nikio wonaga ta riu nigetha umenye andu ni makuwiri ta riu we kwanyu na gicagi kia ngirima ona andu magituika ni marendwo na ni marabatarania we ndungitwo tondu ithiaga uria ikometie ki uria ikometie hia uthia uria ikometie hia yes ndungitwo kana manze mwe tu igwete ni aretetwo manze mwe ni amenya kana ngiugiriria mundu cirehagwo iria cina bunjo marehagwo aria okiuria kiorio ndegwa ndui cio marehagwo kwanja gwakinya ni uhoro wa acio makorwo me mobilized yes na amukagira mbia mbere yes na mundu akwamukirithia mbia icio ni ararora kuona kana wiho kana uraigiriria amwe inyuothe no muri andu ngiri igiri nio uria ni Stacy ya ira mukirire yes ira mukirire agigwikagia ritho kana ni ukugiriria othe ra muno thekirie muno yes ajira atiriri najua hata mkiongea hii mambo ya guns ni mukabira ungi najua hata mkiongea hii mambo ya guns unajua magunzi wa saa hii wanakula mzuri kuliko wa zamani ana hizi me na kanyamu marari wega tondu ndiraigua ni ichi ni ikinyite hau na tene marari maya marari meri ugithiete muno timu linda akaringwo matano no amenya riu thaa ici ri thaa ici nao riu wira uria mararuta ni ucio wa wanangi wa kuhuranga tene guns marari wira kana whoever marari wira wa kuganiriria utiari undu ungi ndungionire ngari igithukangio ndu moke au makugiriria maigio na nginya uria mone kwaria ni uria makugiriria meri matiguthukangia ngari riu thaa ici marakua mabanga na meroreirwo no thirikari na minister turaga waragia auga oria mekomanina auga mekomanina ningithe following day makaumira gukahanika makaumira ndu ungimenya no reke tweterere tondu tuhinda-ini ria siasa no cia bururi nduthiite wega acha cia bururi ti mwega thaa ici as we speak nduthiite wega especially with the emergency ya maundu macio na tutire turahota kumakoma wega uria magiriire tondu ona ithuĩ tũrĩ wananchi wa kawaida tũtiagua atĩ gũtuĩka atĩ tũikarĩte oro ũguo twĩroreire maũndũ maya magĩthiĩ na mbere aca na tũtiraiga atĩ tũthiĩ tũkarũe na guns no nĩ kũrĩ njĩra ingĩ tondũ andũ aya by the way no andũ tũrĩ onao gũkũ icagi-inĩ na nĩ andũ ona tũĩ nĩ andũ mamenyekaga na kaũndũ gaka karambĩrĩria hĩndĩ ya mĩrũrũngano mĩrũrũngano yambĩrĩria ũkaigua kwĩna andũ mahũra ma supermarket mĩrũrũngano yambĩrĩria kwĩ andũ macina ngari mĩrũrũngano yambĩrĩria ũkaigua kwĩ andũ mekona matunyana thimũ meka karambĩrĩirie oro ũguo nĩ ta itherũ rĩu kamobete rĩu nĩ karambatire gĩkĩro kĩngĩ rĩu even don't know gegũcoka gathiĩ gakinya we don't know we don't know ti andũ mena nginya audacity ya kũrũgamia ngari na magabora aithi ndiguĩte kwĩna nguns iraimĩrĩte harĩa hanyu mũingagĩrĩra harĩa Makenji ciarĩ ho on Saturday nĩkĩ ciĩkaga no gũbora ngari rĩu na ithirwo ciarĩte mahiga bara harĩa tũgĩkinyia na no akĩna hau Makenji rĩ speed limit ya akiri 50 hau akiri 50 koguo mundu ucio guka comfortable hingure ngari na kuhingura ngari na kuiye marari haha banga-ini just the other day ari hau banga-ini just the other day sawa kithio tuhorere